Rungu rwa mathaa merĩ ndagĩka 2:37 Eliud Kipchoge nĩ andĩkithĩtie ihinda rĩerũ ihenya-inĩ rĩa London Marathon na ihinda rĩake rĩa kerĩ rĩega makĩria ũteng'eri-inĩ wake na kũhotana ihenya rĩa Virgin Money London Marathon ũmũthĩ. He smashes the course record. It's the second fastest time in history. 2:02:37. Unbelievable. Akenya angĩ Wilson Kipsang na Daniel Waithaka nĩ manyitirĩte ihenya-inĩ rĩu kũrĩa Kipsang ahũthĩrire mathaa merĩ ndagĩka 9:17. Answers the questions about whether the Commonwealth Games collapse last year left a scar. It might have done physically. Naguo mwena wa Nyerari Bridget Kosgei akiandĩkithia ihinda rĩake rĩega makĩria rĩa mathaa merĩ ndagĩka 18:20 na kũiga thĩ njorua ya mwaka mũthiru ihenya rĩrĩ Vivian Cheruiyot ũrĩa ũrĩkirie arĩ wa kerĩ rungu rwa mathaa merĩ ndagĩka 20:14. 5-year-old Bridget Kosgei, who comes home as the champion in 2019, and it is a new personal best as well. Glory belonged to this woman last year. 12 months on, it's Kosgei who will stand on top, and Chariot who finishes in second. Just outside 2:20, that is a fine effort to defend her title. Nyerari ingĩ Gladys Cherono na Mary Keitani ũrĩa nĩ njorua ya mwaka wa 2017 ya London Marathon matirihire marĩ akana na gatano. Inside 2:20. Na thutha wa ũhotani ũyũ mũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter nĩ atongoretie Akenya na atongoria angĩ gũtũgĩria njorua ici cia mahenya. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũmũ.